Mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa mwanake wa mĩaka 20 wagũire ndemu-inĩ ya Ndongire mwena wa Olkalau Nyandarua kiumia kĩhĩtũku nĩrĩkĩrire ũmũthĩ thutha wa mwĩrĩ wake kuonekana. Athambĩri kuma gĩkundi kĩa Mũtharaba Mũtune Nyandarua magĩteithania na maabithaa kuma thirikari ya Nyandarua nĩo mateithĩrĩrie kũruta mwĩrĩ wa mwanake ũyũ, aciari makĩũrio kũmenyerera ciana ciao mahinda maya mahingĩte thukuru. Kĩmũra ndimwĩrĩgĩte ta thikũ igĩrĩ makĩnjĩra kũrĩ mũndũ ũrĩ mwanake ũrĩ rũĩ. Rĩu Saturday nĩguo ndaiguire ngĩigua atĩ andũ makiuga mwana atĩ mũrage rũĩ. Nĩguo rĩu niĩ ndagĩthire gũgĩthikangĩrĩrio ũguo ngĩthiĩ nĩguo ndakĩnyitire ũhoro ũcio. Thirikari ya Nyandarua nĩyũrĩtio kwĩrigĩra ndemu ĩno, nayo ĩkĩranĩra kwĩrigĩra ndemu ciothe cia mũingĩ na oho kũgĩithia marĩhi ma gwĩthambĩra swimming pool ya mũingĩ mwena wa Olkalau nĩguo kũhĩtana na mĩtino ta ĩno. Na niĩ ndĩna ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua atĩ nĩtuonete ti rita rĩa mbere tũragĩa na mũtino ta ũyũ wa anake aitũ kũgwa ndemu-inĩ. Nĩ twarĩ na mũtino ta ũyũ engineer I think mĩeri ĩigana ũna mĩthiru, na no ndĩmahoe na gĩtĩo nĩmairigĩre ndemu ici ciothe nĩgetha mambe restrict andũ gũkuhĩrĩria ndemu ici. Ndemu iria ng'ombe inyuaga maĩ direct cikorwo ciothe cigĩkĩrwo cikĩheo ĩkorwo flagship ya governor, ng'ombe cigatuĩka kũnyua maĩ direct ndemu-inĩ cikanyuĩra mwena wa kĩanda. Aboretha mũtũgũithĩrio mbei yũke igana at least tũkagĩa afford tondũ agĩkorwo mwanake ũcio aragĩũkĩte na mũhiki wake rĩ 400 rĩ nĩmo aragĩte. Rĩu ĩngĩũka rwambĩ rĩ ona ithuĩ tũgũkĩhota kũrĩha na thiĩ tũgathiĩ na ahiki aitũ kũu. Mwĩrĩ wa mwanake ũyũ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau. Nyina wa mwanake ũyũ Margaret Wambui akiuga ena mwĩhoko wa kũmũhurũkia. Niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩhota kuga tondũ no hoire Ngai na anyũmĩrĩrie na thirikari nayo ĩndeithĩrĩrie tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota tondũ na harĩa njikaraga no ha kũheo. Ndirĩ ndagĩa mwana ũcio wakwa nĩwe ũrathiangaga ũguo tondũ arĩ na hinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Ndirangũ.